Ngage kunyita ũgeni mũthikĩrĩria nĩ kahinda kangĩ kega twakĩheo nĩ nyene nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwandandũra maũndũ marĩa matwĩgiĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ gũkũ diaspora kana harĩa hangĩ hothe itoka cia Mũgĩkũyũ cikĩhandĩte. Gucia njũng'wa yaku na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwandandũra kĩrĩa gĩkĩ gĩkaru kĩa maithe maitũ. Marĩtwa nĩ ndĩracenjia Mwanga wa Mũirũrĩ Mũcera wa Mbarĩ ya Mwenda. Mũthenya tũrũthĩrĩrie mĩeri ya Mũgĩkũyũ kuma harĩa Januari nginya December ũrĩa ĩtagwo na Gĩkũyũ. Koguo gucia njũng'wa yaku kahinda gatarĩ karaihu nĩ tũgwĩcokereria. Ithuĩ twarĩ kuona no iguaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya Mburu, tũkĩohwo tũgĩthamio na no iguaya tũbanĩirwo nĩ andũ othe nginya Ngati twatuĩtwo rũrũngũ nĩ nĩ ndacokereria gũthikĩrĩria mũthĩ toguo nagĩkorwo ndakĩmwĩra tũkĩrore mĩeri ya Mũgĩkũyũ kana ũrĩa mĩeri ĩtagwo na Gĩkũyũ. Mweri wa mbere nĩguo Januari ũgagĩtwo Mũgaa. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ gũgĩkorwo gũkĩarĩte na gũtigĩkoragwo nginya kwĩna imera tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mwaka ũrakĩambĩrĩria no nĩ mwaka wa kalenda ya Mũthũngũ. Mweri wa kerĩ ũgagĩtwo nĩguo February ũgagĩtwo Mũgetho. Mweri wa gatatũ nĩguo mweri wa March ũgagĩtwo Kĩhu. Kĩhu ngwĩciria mwanakĩona hĩndĩ ĩrĩa matu makoragwo mairĩrĩirie mbura ĩcuhĩte ĩhakuhĩ gũitĩka, hĩndĩ ĩyo ĩrongoreirie gũkorwo atĩ nĩ gũitĩka hĩndĩ o yothe na nĩguo hĩndĩ ĩyo kwagĩaga na kĩmera andũ magakĩharĩria gũkĩhanda na nĩgetha gũkĩgĩe na irio. Naguo mweri wa kana nĩguo April ũgagĩtwo Mũthatũ. Mũthatũ mweri ũcio wetirwo ũguo nĩ tondũ ngwĩciria mwana ona tondũ nĩ gwakĩanjia kuura nĩ ũndũ wa mweri ũcio wa gatatũ. Kwĩna igunyũ cia green ciakoragwo cigĩũka na mbura na igunyũ icio cionekaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna irio nyingĩ nĩ tondũ onacio nĩ cionaga gĩa kũrĩa. Na mweri ũcio ũgagĩkorwo wĩna irio nyingĩ, wĩna bũthi na gũtiakoragwo kwĩna ng'aragu. Na mweri ũcio wa kana nĩguo wakoragwo wĩ wa kĩambĩrĩria kĩa mĩeri ya Mũgĩkũyũ. Koguo New Year ya Mũgĩkũyũ nĩ mweri wa kana. Nĩ tondũ Ngai ndendaga harĩa mweri wa Januari ũkorwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu nĩguo andũ marakũngũĩra atĩ mwaka mwerũ. Aca, Ngai etagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bũthi, kwĩna irio nyingĩ, hĩndĩ andũ magakũngũĩra na nĩgetha magakĩona kĩndũ gĩa gũkĩrĩa. No Januari ona mũgĩkũngũĩra gũtigĩkoragwo kwĩna irio nyingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo riũa rĩarĩte rĩa Mũgaa. Mweri wa gatano ũgagĩtwo Mũgira Njara. Ũcio nĩ mweri wa Mei ũgetwo Mũgira Njara. Naguo mweri wa gatandatũ ũgetwo Gathathanwa. Mweri wa mũgwanja nĩguo July ũgetwo Gathano. Gathano nako getirwo Gathano tondũ mweri ũcio wa mũgwanja ũkorwo na heho nyingĩ mũno na andũ makĩrwo maikare nyũmba nĩgetha matigakĩrware mĩrimũ ya heho. Na hĩndĩ ĩyo mweri wa mũgwanja ona gũtikoragwo, mweri wa gathano gũtikoragwo kwĩna magongona maragĩthiĩ na mbere. Mweri ũcio nĩ andũ makĩhurũka nginya magagĩeterera heho ĩgĩthire. Mweri wa kanana ũgagĩtwo Mworia Nyoni. Ũcio nĩguo August ũgagĩtwo Mworia Nyoni. Mweri wa kenda ũgagĩtwo Mũgaa wa Kerĩ. Mweri wa ikũmi naguo ũgagĩtwo Mwania Thenge. Wĩtagwo Mwania Thenge kana wetirwo Mwania Thenge nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ marahũra mahiũ mao, mbũri, ngoima, thenge cigĩtwarwo kũrĩa mũndũ akĩũranĩte. Na hĩndĩ ĩyo mweri wa ikũmi kaingĩ nĩguo andũ magĩthiaga gũkĩracia. Koguo ũgagĩtwo Mwania Thenge tondũ hĩndĩ ĩyo thenge na mbũri ciagĩthiaga cikĩanagia hĩndĩ ĩrĩa ciragĩtwarwo kũrĩa mũndũ akĩrutĩte mũka. Na mweri wa ikũmi na ũmwe naguo ũgagĩtwo Kanyua Hũngũ. Ũcio tũgakĩona nĩ November ũgagĩtwo Kanyua Hũngũ. December ũgagĩtwo Gatumu.
ucio niguo wakihingaga mieri ya Muikuyu na waikorwo niguo wa muico thiini wa mieri 12 ya Muikuyu. Yo ta subscribe na benda go subscribe tasite share na nginya benda utambia kigai kikaru kia maithe maitu turaga ndeto eno ya unduire witu wa Muikuyu kana ruthiomi rwitu wa Muikuyu ni kirira kinene muno na tugithiaga tukihutagia o kahora Mwangi wa Muiruri mucera wa mbari ya Mwenda itwe twari kuona no iguaya twahete ibonde andu othe nginya Mburu tukiohwo tugithamio na no iguaya twambane ibonde andu othe nginya Ngati